Arutani aya arĩa magomanĩte kuongererwo ũgĩ wa tekinoronjĩ ya kĩrĩu magĩtanywo kũnyagia kũrĩ arutwo ma sekondari kaunti ya Kiambu nĩ ĩmwe gatagatĩ-inĩ ga kaunti inya iria ciĩ mũbango-inĩ ũyũ, cukuru 80 igĩtanywo kũgunĩka. Nĩ tũkũhũthĩrwo nĩ maũndũ nĩ mũrigo wa kũgũra mabuku, nacio ciana nĩ ikũhũthĩrwo nĩ mũrigo wa gũtinda igĩcaria mabuku-inĩ tondũ no gũthiĩ thĩinĩ wa wa thĩinĩ wa Google ĩtagwo Google Map, ciathiĩ thĩinĩ wa Google igacaria kĩrĩa gĩothe irenda, wakorwo nĩ chemistry, wakorwo nĩ mathabu, wakorwo nĩ kĩrĩa irathoma, nĩ hena ũhũthũ thĩinĩ wa gĩthomo gĩkĩ gĩa kĩrĩu kĩa digital. Kũriũkio kwa mũbango ũyũ ũrĩa wambĩrĩirie mĩaka ĩna mĩthiru kũrĩa wacokire kũrũgama kumana na wagi wa kĩgĩna ũratanywo kũbũthĩria aciari na arutwo thogora wa mathomo barĩ ũgũri wa mabuku. Harĩ aciari onao nĩ tũkenete tondũ kĩrĩa mũciari endaga nĩ performance ya mwana, koguo mwana angĩinũkia a better grade and a more confident child na mwana mũhingũku hakiri, tondũ nginya nĩ tũmathomithĩtie ũhoro wa safe use of the internet, hau onaho nĩ nguona harĩ na ũteithio harĩ mũciari indirect. Kũringana na ataaramu aya nĩ atĩ mũthia-inĩ wa mwaka ũyũ nĩrĩo mũbango ũyũ ũkũbingwo ũkĩrĩgĩrĩrwo gũkorwo ũteithĩrĩirie arutwo ma sekondari gũtacũkia makinya barĩ mathomo-inĩ na tekinoronjĩ ya kĩrĩu. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mercy Wandia wa Mũrĩithi.